Uwe mwega, ndakuga ibia na ngirishia mwathani ni hamari to makwa jitika gata trida the bed wa thina ni umahu mbenya wa mothe doka ha ngeda twaranirie ni na we murata wakwa uhoro wegi muturire wa haria ngai andutete na haria anginyitie ni ha guciaro ciariro kuna mwana wa maragwa kundu gugwito kamauha kundu kuo ciariro ni aciari akwa my mom na my dad na waciaranĩro tũciaranĩirwo na ciana ithano anake atatũ na airĩtu erĩ na ngacokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe ngenda twambĩrĩria karũgano gakwa ka mũtũrĩre wakwa rĩ ngwenda kwambĩrĩria na ũrĩa ndakũrire na ũrĩa kana harĩa ngai wakwa anginyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngĩkũra rĩ nĩ ndakũrire na mathĩna marĩ maingĩ mũno na nĩ ndakũrire meneto mũno no no njokagĩria ngai ngatho tondũ macio matiagĩrire kana kinya harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũra o ũguo tũthiangĩte ũguo ndĩ class 4 my mom makinyire handũ makĩhĩtania na my dad ndĩ class 4 koguo my mom akĩona rĩu no atuoire agĩgĩtũtwara gwa cũcũ witũ na my mom atũtwara gwa cũcũ witũ nĩ athire agĩtũtiga kũu na atũtiga kũu agĩthiĩ Nairobi gwetha wĩra wa nyũmba nĩgetha one kĩndũ ithuĩ tũngĩrĩaga kana angĩtũrĩhagĩra nakĩo cukuru ona gwata kwĩhumba tondũ rĩu tũtirĩ na baba nĩwe wiki tũrorete igũrũ na ũguo noguo twagĩkire no my mom aimagara athiĩ kũrĩa atũtigire nĩ twatecekire mũno tondũ nĩ twahũragwo mũno tũkarutithio mawĩra maritũ no my mom ndamenyaga macio mothe marĩa tũgeragĩra koguo niĩ hakwa njugaga twarĩ ciana nyingĩ mũciĩ ũcio wa cũcũ witũ twarĩ ciana nyingĩ no kati ya ciana icio ciothe Trees as a bed nĩ athũirwo mũno nĩ ndathũirwo mũno nĩ ndakũrire nyonetio rũmena mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndiũĩ kana nĩyo ĩtagwo rejection nĩ nda rejectagwo mũno gũtirĩ mũndũ wathikagĩrĩria ndakũrire ndĩ mũirĩtu mũhoreri tondũ hingo ciothe niĩ ũngĩangorire wangoraga ndĩthikĩire nĩ ndemenete by the way niĩ ndĩrokire kwĩyenda juzi nĩ ndakũrire ndĩmenete mũno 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 nĩ tondũ wa ciĩko iria twekagwo nĩ my aunt niĩ hakwa sister yakwa ona njugaga nĩ endetwo we tondũ ndinamba akinyaga ciana iria ingĩ ciĩ kũu ciothe na sister yakwa makagũrĩrwo nguo no niĩ ndiagũragĩrwo koguo niĩ ndatũraga ndĩ mũtarũkĩre tũkuo tũrĩa ndagũragĩrwo nĩ baba witũ rĩrĩa twarĩ gwa baba witũ tu no tuo ndatũrire natuo o nginya rĩrĩa ndathire wĩra wa nyũmba ngĩambia kwĩgũragĩra nguo niĩ mwene kenjuge mũtũrĩre wakwa kana mũtũrĩre wa gwitũ kana wa ciana citũ wathũkire mũthenya ũrĩa my mom na my dad mahĩtanirie mũthenya ũrĩa twaimire gwitũ mũthenya ũcio nĩguo mũtũrĩre wakwa wathũkire tondũ baba witũ ndingiuga arĩ mũru nĩ atũroraga wega baba witũ athiaga nginya thoko agatũgũrĩra nguo nĩ atwendete mũno niĩ na sister yakwa ũcio mũkũrũ in fact ithuĩ tweragwo twĩ twins tondũ baba witũ athiaga agatũgũrĩra nguo cihanaine koguo twekĩraga nguo ihanaine niĩ na sister yakwa nĩ atwendete mũno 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 koguo njugaga mũthenya ũcio my mom mahĩtanirie na my dad nĩguo mũtũrĩre wakwa na wa sister yakwa tondũ nĩ ithuĩ twendetwo mũno wahĩtanire na twagĩtwarwo kũrĩa gwa cũcũ witũ tũgĩteco mũno my mom agĩgĩthiĩ wĩra wa nyũmba no my mom athiĩ wĩra wa nyũmba nĩgetha tũikarage maica mega no nao my aunt matũmĩrwo mbeca marĩaga ciothe igathira makagũrĩra ciana ciao nguo ciana ciao igĩthiĩ cukuru rĩ ciheagwo mbeca nĩ gatharanji cirĩanie cigũre indo cirĩe no ithuĩ nginya gũkua tũtiakuaga irio koguo twatũraga tũrĩ ahũtu niĩ ulcers cianyitire hĩndĩ ĩyo kuma ndĩ class 4 cikĩnyita ulcers cianyitire hĩndĩ ĩyo ndatũraga na thĩna wa ulcers kũndura kũndura
tondu ndina ma stress na bado gä akuria tutirona nä twaherithagio må no na niä ndugaga nä twaherithagio nä ndaherithagio må no nä manyaraire må no no niä ndiamenyaga ona må thä å yå ndirä ndamenya nä kä gä atå maga manyarare å guo hingo ciothe manjä raga maå ndå moru mangå tå maniä mwene ndä mene hingo ciothe manyonagia ndä må ru nä getha thiä na mbere na kwä mena magatwä raga ciugo njå ru cia hå ra thoni magatwä raga ciugo njå ru ciä giä mami witå nä getha tå mene mami witå but nä tondå nä twonaga mami itå nä arutanagäria må no gå tirä hä ndä tå ngä amenire mai mau ithue tå rä a nini tweragwo mami itå nä må maraya na tweragwo mamu wanyu athire kå hå ra å maraya Nairobi na niä mwenyewe ndiå ä kiugo å maraya nä atä kä ramanica koguo sister yakwa tondå tå tiganä te na mwaka å mwe rä nä må kå rå kå ngä ra rä u å cio nä we ndoragia atä rä rä mcongå ri rä å njiguaga atä mami itå nä må maraya maraya nä kä tondå ndioä onake sister yakwa ndoä onake njä ra onani ndiå onani ndi tondå bado cici nä wa ndogo andå acio nä marä na bitanes må no na ithuä no tå tiå ä nä kä gä atå maga na mamu rä rä oka nä twonagio wendo må ingä na magatuonia å rä a matwendete na mamu acoka tå kambia rä u nä ingä gå teco ithuä niä na sister yakwa ndamwä na må ciä å cio warä na andå aingä no niä na sister yakwa anko itå angä okire twokä ragio thathi ta cia å tukå tå thiä tå kamwethere thigara na nä å ä gä cagi nduka cihingagwo tene må no cihingagwo kiroko cihingagwo the mwe no twatũmaga nduka thathita na hau bara hena må titå koguo å rä a niä na sister yakwa twekaga twathiaga tå gaikara na kå u bara nä getha tå gä coka tå kore aniko itå nä akomire na ariganärwo nä getha tuone toro koguo twatå raga tå ceragä rwo nginya nä cukuru tondå nä tå cereirwo nä gå kä ra nä tondå tå komire tå cereirwo må thenya å mwe nä ndonire maica nä maritå må no na itå ra rimu nä kwarä ra må thuri wethanagä ra wä ra na må thuri å cio nä we ndakorire kä mwä ra niä nä kwenda wä ra na må thuri å cio andora no gå thekathekire akiuga we å retha wä ra å kå hota kå ruta wä ra atä na å rä a mwana må nini ndirikanaga nä ndarä rire må no ngä mwä raca ndä mwana må nini no nä ngå hota kå ruta wä ra na må thuri å cio nä akä njetheire na ngiuma kå ite kuga na ndarä class 5 hä ndä ä yo ngiuma kå ite kuga ngä twarwo wä ra må tumia å cio akä nyamå kä ra no nä aigire å yå ndangä hota wä ra nä kairä tukanini må no na ngä mwä raca nä ngå hota ofici niä ona ndiahotaga wä ra tondå ndiå ä kå ruga ndiå ä kå hå ra nguo ndä rä o mwana må nini no må tumia å cio ngai nä agå tå magä ra må ndå agatuä ka åteithio må tå rä re-inä waku ngai nä akä raga må ndå ngoro ya wendo thä inä wa ngoro yake tondå okorwo he må tumia ũhandorire kana wanderire nĩ mũtumia ũcio etagwo mama Pita mũtumia ũcio nĩ anyendete na njĩra nene tondũ wakoraga nginya ndonaga nginya ta yanyendete gũkĩra ciana ciake tondũ ndangĩendire kũigua atĩ niĩ nĩ ndĩrahĩtĩrio nĩ ũmwe wake agĩtwara ciana ciake out ona niĩ nĩ andwaraga akĩgũrĩra ciana ciake nguo ona niĩ nĩ angũragĩra mũtumia ũcio etaga nginya mami witũ akamwĩra oka tondũ ndendaga athiĩ nĩ onaga ndathiĩ ndigũcoka koguo etaga mami witũ mũico wa mweri akamwĩra oka hĩndĩ ĩyo andĩhaga ciringi ngiri ithatũ ona ti mbeca nyingĩ andĩhaga ciringi ngiri ithatũ mũcara wakwa wakinya ngamwĩra niĩ ndikwenda kĩndũ eke mami witũ oe mbeca icio ciothe koguo ndatũraga ũguo ngai wa moyo akũrathimage må no mama Pita na nä ngwendete na nä ngũtĩĩte nä tondå ndiaimire gwaku å nyonetie å ru ona ma kana å nyararä te na kå u nä kå ndagä ikarire mä aka ä rä ndaikara mä aka ä rä ndathiä ndithemba ndiacokire koguo rä u ningä ngä coka harä a na mworoto wakwa warä maä ma aime wä ra acoke gwake tondå ndori maä mamu nä kä kä ngä tå maume gwaku mami atwä raga atä baba wanyu ndandeithagia koguo niä ndonire atä rä rä ndathiä wä ra rä mami ndagå tindanä ra na mbeca cia baba nä arä kaga atä a
nĩ ndĩmũtũmagĩra mbeca akona mbeca cia gũkĩrugĩra ciana. Koguo rĩu ndonete ndathiĩ wĩra maica nĩ makwagĩra. Ngĩra my mom gũcoka harĩa ha baba nĩgetha ciana ici ingĩ citũ itige kũnyarirĩka na gũteso. Woe mũgambi witũ na woe mũcoo witũ mũikarage nake. Tondũ mũcoo nĩwe warĩ mũkũrũ kũngĩra, no mũcoo nĩ andũ arĩa matendete wĩra wa nyũmba. Koguo ndangĩetĩkĩrire wĩra wa nyũmba. Na ngĩgĩthiĩ ngĩruta na ndaruta my mom nĩ agĩcokire kwa my dad. Ningĩ maikara ningĩ makĩhĩtania rĩngĩ. Rĩu ningĩ my mom agĩthiĩ mwena wa Nairobi ningĩ o gwetha wĩra ũrĩa wa nyũmba. Ona gũtuĩka no ndamũteithagĩria tondũ niĩ ndĩrĩ o wĩra wa nyũmba. Akĩhota gũkombora nyũmba, ngĩhota kũrĩhagĩra kana gaitũ cukuru karĩa kanini. Koguo gagĩthoma ũguo na Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Na maica magĩthiĩ ũguo ngĩnogio nĩ wĩra wa nyũmba, ngĩona rĩu hike. Na ngĩciria rĩngĩ ndahika rĩ, nĩ ngũhota rĩngĩ gũcenjia mũtũrĩre wa mam ũrĩa nyendaga. Tondũ okorwo he ũndũ ndakũrire nyendete kana njugĩte, no nyende kũgarũrĩra mami witũ mũtũrĩre aikarage maica mega. Nĩ wona? Ngĩona ndahika rĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia na njenjerie my mom mũtũrĩre. Of which ndarĩ mwana o mũnini tondũ ndarĩ mĩaka 17, 16 hau ũguo ngĩhika niĩ. No nĩ wona ndĩrĩ o mũnini, meciria makwa matiraruta wĩra. Kuona atĩ ona korwo no kũhika rĩ, ndathiĩ ndahikĩra mwanake wauma cukuru, arĩ akoretwo hĩndĩ arĩkia form 4. Koguo ndathiĩ ndamũhikĩra itakwamba gwĩciria tondũ ũyũ ona ndarĩ wĩra. Wĩra ũrĩa araruta wĩra wa kũrũria meroni. Koguo ndiramba gwĩciria atĩ mũndũ ũyũ ona korwo ndĩmũhikĩre ndangĩhota kũnjenjeria mũtũrĩre wakwa ũrĩa ingĩenda. Koguo ngĩkora nĩ ndahika, no ndinahika tondũ nĩ ngwendaga kũhika. Ndinahika tondũ nĩ ngũkinyĩte wa kũhika. Ndahika tondũ muoroto wakwa ũreĩra atĩrĩrĩ, ndahika rĩ, nĩ ngũhota gũcenjia mũtũrĩre wa my mom na maũndũ make magĩrĩre. No nĩ ndekorire aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩ na mbere. In fact nĩ gũthũkia ndathũkia maũndũ tondũ nĩ twagianire mũno na my husband. Ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha na ngĩthiĩ ũguo ngĩgĩa mwana. Na ndagĩa mwana mũtũrĩre ũgĩũka ũkĩritũha mũno mũno mũno. Na mũtũrĩre waritũha ngĩona rĩu no nyumire gwake tondũ nĩ twakinya kwaga irio, nĩ twakinya kwaga gĩa kũhingĩrwo nyũmba. Ngĩona tũtigũkuĩra nyũmba, reke nyumagare thiĩ wĩra wa nyũmba. Na ndathiĩ wĩra wa nyũmba mũrata wakwa rĩ, ndainũkia mwana witũ gĩcagi, my mom nĩ acokire rĩu gwake. Okay, my mom ahikĩte kwa mbere na my mom agĩkiuma kũu kwa mbere agĩkĩhika rĩu gwĩ baba witũ. Rĩu thaa ici ndarĩ gwa baba witũ, e kũrĩa ahikĩte kwa mbere. You get me well? Okay, my mom nĩ acoka rĩu kũrĩa ahikĩte kwa mbere. Na agĩcoka kũrĩa ahikĩte kwa mbere rĩ, nĩkuo arĩ thaa ici. Na Ngai no mwega, maũndũ mothe mekĩkaga tondũ wa kwenda kwa Ngai. Na harĩa Ngai aigĩte nĩ haku, hau nĩho haku. Ngĩkĩmũtwarĩra mwana wakwa, ngĩmwĩra mamu, ikara na mwana ũthiĩ wĩra. Tondũ still, ona ndĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ndirĩ ndĩrahota kũhingia merirĩria ma ngoro yakwa. Kana ũrĩa ndaigĩte atĩ nĩngĩenda kũririkana my mom. Kana nĩngĩenda mami witũ aikare wega. Koguo ona ndĩ harĩa kĩhiko-inĩ ndĩrĩ ona gĩtagatago gĩa kuona atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩndahingia ũrĩa nderĩte Ngai nĩngĩenda kũingĩria my mom. Koguo yambindire nyume kũu thiĩ wĩra wa nyũmba nĩgetha thũkũme. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mwana nĩ akinyire wa gũthoma, ndirĩ ndamũingĩria cukuru tondũ ndirĩ na mbeca ona ciringi ndirĩ. So koguo nĩguo akinyire handũ niĩ thiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra, kamwana karĩa gaitũ kanini rĩ, nĩgakinya ga kũingĩra high school. Na nĩndatũraga njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ngĩenda ũtwĩkĩre, niĩ ndiathomire. In fact gwitũ gũtirĩ mũndũ mũthomu atĩ ũthiĩte high school nginya anake acio erĩ akũrũ, othe makinyĩte class 8. Koguo nderire Ngai atĩrĩrĩ, nĩnderaga Ngai atĩrĩrĩ, no nyende brother yakwa ũyũ mũnini akanakinya high school. Nĩ ndehoyaga Ngai ũguo. Koguo ihinda rĩrĩa brother yakwa akinyire wa gũthiĩ high school rĩ, gũtiarĩ mũndũ warĩ na ciringi ona ĩmwe.
ingimutwara high school. Na mũndũ arĩkia class 8 rĩ, nĩ abataraga gũkorwo na nyũmba yake nĩ tondũ nĩ akĩgimara kũrĩa akũgimarĩra. Brother yakwa ndarĩ na nyũmba na niĩ nĩ hĩndĩ ndathiĩ wĩra wa nyũmba. My mom akĩnjĩra Teresa, bawaria na mũtumia ũcio akũkombere mbeca nĩgetha tũhote gwakĩra mwana ũyũ wanyu ana arĩa akĩgimare ndakae gũcererwo. Of which nĩ ndaiguire ruo mũno kuona atĩ ona ndikarĩte thĩiniĩ wa nyũmba ĩno no nĩ ndambia gwĩtio mbeca. Na rĩu ndĩrambĩte gũthiĩ nĩgetha nyingĩrie mwana wakwa cukuru, no rĩu ningĩ nĩ brother yakwa. Ngĩikara thĩngĩrĩra mũno ngĩririkana atĩ nĩ ma baba ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanareke ũyũ akanaga gũthoma tondũ we last born witũ, nĩ ingĩenda akanakinya harĩa ithuĩ tũtakinyire. Narĩ tũkiugage atĩ Ngai, kana tũkiugage nĩ ma nĩ tũrĩ na ũmwe witũ wagĩthomire, kana maybe nĩ akarũgama na mũciĩ witũ hau baadaye, nĩ akarũgama na mami witũ ithenya rĩrĩa ithuĩ tũtahotire kũrũgama nake. Koguo rĩu ũrĩa ndekire niĩ ndakombire mbeca, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũgwĩka rĩ, mũkũmba maturuba rĩ, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũmbagwo maturuba rĩ, maya ma ndaka. Ngĩmwĩra inyuĩ mũkũmba maturuba rĩ, niĩ naniĩ nĩ ngũkomba mbeca mũtumia ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩha ciringi 6,000, koguo ngũmũkomba mbeca cia mĩeri ĩrĩ ciringi 12,000 nĩgetha cigũre maturuba rĩ, na nĩgetha akĩgũrĩrwo gatanda na kamatress. Na ũguo nĩguo ndekire, ngĩra mũtumia ũcio nĩ ũkũngombera mbeca, kaba ngũrutĩre wĩra mĩeri ĩyo ĩrĩ, na akĩngombera, na brother yakwa agĩakĩrwo, na rĩu ningĩ nĩ mbeca cia kũgimara, tondũ itingĩaiganire mabati na cia kũgimara, na nĩ ndaritũhĩirwo, hau nĩ ndaritũhĩirwo, tondũ my mom anjĩrire rĩu ningĩ mwĩtio rĩngĩ, my mom, okay, ndingiuga nĩ angiaga, no nĩ ndanyitagwo nĩ stress mũno tondũ hingo ciothe niĩ nĩ niĩ akoragwo arorete igũrũ, tondũ nĩ onaga nĩ niĩ mwana ũrĩa warĩ na tha, nĩ niĩ mwana ũrĩa werutagĩra mũno, na ndiamũkararagia, gũtirĩ ũndũ ndamũkararagia. So my mom akĩnjĩra we rĩ, ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, komba mbeca ingĩ, rĩu ningĩ ngĩkomba 6,000, icio nĩ mĩeri 3, ngũrutĩra wĩra mĩeri 3 itarĩ ona ciringi nguona, na ngĩkomba mwana witũ akĩgimara. I remember nginya mũrango wa nyũmba yake wekĩrirwo mũrango wa mbaũ, kamũrango o ũguo koru mũno, na akĩgimara. Agimara ningĩ tũtathiĩte mũno rĩ, nĩ arabatara ningĩ kũingĩra cukuru, nĩ arendekana ciringi 4,000, na mwana ũcio, by the way, okorwo he mwana mũgĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ, nĩ kahĩĩ kau, nĩ mwanake ũcio mũnini witũ, nĩ mũgĩ mũno, ona e primary ndarĩ akĩgĩa namba 4, koguo nĩ mwana mũgĩ mũno, koguo ndonaga mwana ũyũ angĩthoma no atuĩke kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo nderutanagĩria mũno, rĩu haha ndĩna mwana wakwa, ndamba gũtigana na mwana wakwa, nyambe harakishane na ũyũ nĩgetha make sure nĩingĩra high school. Koguo rĩu ningĩ nĩ akinya wa kũingĩra high school na gũtirĩ mũndũ wĩna ciringi yake, rĩu ningĩ nĩ ngombe mũtumia ũyũ. Koguo niĩ ndatũrarutagĩra wĩra kĩndũ itarona, kĩndũ itarona. Ngĩmũkomba ningĩ mwana witũ agĩthiĩ cukuru. Athiĩ cukuru rĩ, niĩ ngĩigua ningĩ nĩ nogirio nĩ wĩra. Rĩu nĩ ndarĩha thirĩ wene. Rĩu ngĩona, ngĩikara thĩ ngĩona, ngĩambia rĩu ũrĩa mũndũ ecokagĩra ũkona, ona wĩra ũyũ ndũraga ndutaga na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe nyonaga, ona nditeithagia mwana wakwa. So nĩ hakinyire handũ ngĩcũrania atĩrĩ, kaĩ ndendete mwana wakwa, kaĩ nyendete brother yakwa gũkĩra mwana wakwa. Ndĩrambire gũcugurĩkĩra brother yakwa na ndinacugurĩkĩra mwana wakwa nĩkĩ. So rĩu ningĩ ngĩigua ngoro ũru, ngĩambia kũigua ngoro ũru, ngĩtigana na wĩra ũcio, ngĩinũka mũciĩ. No ndainũka mũciĩ mathĩna marĩa mekuo rĩ, nĩ maingĩ. Ndĩmwe haha karũgano ngamwĩra, gwitũ twakomaga, nĩ wona tũnyũmba tũrĩa twakoragwo gĩcagi tũriko tũu tũnini, twakomaga twĩ ciana citũ, tiga mwanake ũmwe wa kĩrĩ Nairobi, twakomaga twĩ othe, twakomaga niĩ na brother ciakwa igĩrĩ, na mom na sister yakwa, na hĩndĩ ĩyo niĩ na mwana wakwa na sister yakwa na ciana ciake igĩrĩ, na tũgakoma nyũmba ĩmwe, na tũtiakomaga. Twararaga tũkĩrĩo nĩ thigiriri tondũ tũreketie makuo thĩ,
twarĩ na mattress ĩmwe nĩ ndirikanaga. So mattress ĩyo yakomagĩrwo nĩ my mom na rĩngĩ ciana icio nini, na ithuĩ tũgakoma kũu thĩ tũkara makuo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ karumu, my mom ambĩte akathiĩ kũhoya ũraro kwene. Athiĩ kũhoya ũraro kwene kũrĩa athiaga kũhoya ũraro rĩ, mũthenya ũmwe agĩũka agĩtwĩra, na niĩ kaĩ ndinakena tondũ ciugo iria njiguire ngĩarĩrio cikĩario nĩ mũtumia ũcio itinangenia. Nĩguo nderire my mom, kanyũmba gakwa ona ge kanini ũguo rĩ, rekaga tũgakomaga ithuothe na Ngai no agatũririkanĩra mũciĩ ũyũ. Na tondũ harĩa kĩanda harĩ na kĩnyũmba twakaga, hena nyũmba twakaga twakĩte maturubarĩ, tũkagĩa na mwĩhoko tũkerana tũkũnyitana twake maturubarĩ ithuĩ twakage nyũmba, Ngai no agatũririkana na atũhe mabati ma gwaka nyũmba ĩno, nĩtũgekĩra mabati nyũmba ĩno. Na ũguo nĩguo twekire. Koguo niĩ ndokĩraga tene mũno mũno matarĩ marokĩra, maturaga moĩ niĩ ndokĩra thiĩ kahinda, no ndathiaga ngaingĩra kĩnyũmba kĩrĩa, ngathaitha Ngai, ngahoya Ngai, ngahoya Ngai, ngamwĩra baba kũrorete gũkĩa, no gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa kana tũngĩikia kanua na twĩna ciana baba, ngahoya Ngai mũno ndĩna ruo rũnene mũno, ngahoya Ngai, ngathaitha Ngai. Na nĩma ngagĩcoka ngacoka nyũmba, my mom akĩnjĩra ndikarĩkwo ũthiaga kĩroko kĩroko, ngĩmwĩra niĩ thiaga kahinda tondũ ndiendaga mamenye nĩ thiaga kũhoya, ndathiaga kũhoya. Na twaikarangĩte ũguo gũgakĩa, gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa na ona hwaĩ mũtinarĩa atĩ mũrahũna, nĩ kamũtu mũrahetwo. Koguo ũndũ ũrĩa niĩ ndekaga, ndahoyaga ngeterera Ngai aringe kĩama, na Ngai nĩ aringaga kĩama tondũ twaikarangĩte hau waiguaga wanaga, nyita kamũtu gaka, nyita mbembe ici, nyita kamũcere gaka, ũrugĩre ciana. Ngona nĩma Ngai wakwa nĩ acokia mahoyo naihenya. Tondũ niĩ ndirikanaga mũthenya wa thoko wakinya, twathiaga thoko, tũgacagũra makabici maingĩ mũno. Makabici hĩndĩ ĩyo ciendagia ikũmi ikũmi thoko. Andũ arĩa moĩ kamauha nĩ moĩ thoko ĩyo indo ciĩ raithi mũno. Twathiaga tũgacagũra makabici ma gĩbaũ ma ikũmi, tũgoka tũkaiga nyũmba. Ũngĩonire tũkĩgũra no wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ kũiga tũkoragwo tũigĩte nduka kana thoko ya kambĩnji. Na hĩndĩ ĩyo twagũra tũrĩage ndĩirĩ, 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 ndĩirĩ. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ thiĩ kambĩnji, tũtirĩ ndũgũ. Kambĩnji reke ngwĩre, twarĩaga ndĩirĩ, ndĩirĩ, ndĩirĩ. Tondũ kĩmera gĩa kinya rĩ, nĩ mũgũkĩgetha mbembe, no mũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo twagũraga makabici, ithuĩ twarĩaga ngima ya kabici ndĩirĩ, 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 ndĩirĩ. Ndakũrire menete kĩndũ gĩgwĩtwo kambĩnji mũno, na nĩguo maica ma ngĩona maica handũ ha maica marathiĩ maritũhĩte, rĩu niĩ ngĩkĩra my mom, niĩ ngũcoka o Nairobi, thiĩ wĩra o wa nyũmba. No rita rĩrĩ rĩ, ndathiĩ maũndũ maya mothe ndahingia, nĩ ndakĩra brother yakwa, nĩndeka atĩa, nĩ athiĩ cukuru, nĩ agimara, koguo ngoro nĩ yamba yacokwo nĩ thayũ, tondũ nĩ twamakaga mũno, my mom nĩ amakaga, akoria woi nginya ũyũ ndagũthoma, koguo ndaiguaga ruo mũno na kĩeha. Na nĩguo hakinyire handũ ngiuga rĩu nĩkĩ ndacoka wĩra, tondũ mwana wakwa ndarĩ araingĩra cukuru, koguo ndĩrabatara aingĩre cukuru bado, nĩ acereirwo na mwaka ũmwe. Nĩguo hakinyire handũ ngĩgĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Ningĩ ndathiĩ wĩra wa nyũmba, ndathiĩ nĩgetha rĩu njĩkĩre maĩ gwitũ, tondũ thĩinĩ wa itũra gwitũ ithuĩ no ithuĩ tũtekĩrĩte maĩ, ithuĩ no ithuĩ tũtarĩ na thitima, na nginya nyũmba tũtirĩ. No nĩ hakinyire handũ brother yakwa arutaga wĩra wa mjengo ũrĩa mũkũrũ, agĩkomba mbeca, akĩnjĩra Triza, reke ngombe mbeca ndona handũ ngĩkomba mbeca, tũgũre mabati twĩkĩre nyũmba ĩyo nĩgetha mami mone gwa gũikaraga, nawe ũcoke ũthiĩ wĩra wa nyũmba nĩgetha ũndĩhithie thirĩ ũyũ ndakomba mbeca nĩgetha tũgũre mabati. Koguo ndingĩamũkararirie, rĩu no nginya athiĩ wĩra nĩgetha ndĩmũteithie kũrĩha, ciarĩ 2029 iria ciagũrire mabati macio ma nyũmba ĩyo yothe,
koguo no nginya ngiathire wira nigetha ndimuteithie kugura mabati tondu ena family yake ena ciana arathomithia koguo ndangiahotire kuriha thiri ucio ari wiki nie ngiumagara na ngithie naigua nitwa riu nyumba ni ekirwo mabati na my mom ni mathi guikara kuria mathi guikara nyumba iria o uria yako tu ndiri anything ihana o uguo hakuna kitu ata moja iko nayo isipokuwa mattress moja peke yake tukirana atiriri karumu gaka kariko gaka ri brother yakwa ucio second born ri akomage kuu na ithuĩ tuthii kuria my mom na sister yakwa na twana twitu tukome rumu ino nayo rumu iria ingi tuciari rumu ithatu ri brother yakwa uyu munini ri akomage kuu uguo niguo twagayani twagayanire naigua nyumba ndiri kindu na ndiri o haha riu nindireciria atiriri mabati maya ni marabatara kurihwo nyumba ino ndiri kindu ona ki gutiri nginya thitima gutiri nginya mai na maundu macio mothe nindirenda kumeka ngira my mom ndeke riu nani nyumagare thie nigetha ndehithie brother yakwa kuriha mabati maya na nigetha nginya njikirithie mucii uyu mai tondu my mom ni kuri kundu twahoyaga mai ma kunywa tondu rui ruria twathiaga ri ni rwathukitio mai macamaga cumbi koguo matingianyuirwo koguo twathia twataha mau magacama cumbi tukahura namo nguo na tukaruga namo no makunywa tukahoya koguo kuria twathiaga kuhoya ri mundu no mundu ni makinogire na my mom akigira mai akiro riu ri ni ria muico ndutulihithagia mai ndugacoke kugira mai guku so my mom okanjira uguo ndaiguire ruo na ngirira muno ngirigwo kai guthiaga atia mai ma kunywa no ume mundu ngikimwira ni sawa ndukamake nie ndi mundu uria ndamayaga hinya o muthenya ngamera kai ni muwi muthenya umwe ni tukarugama ndameraga ciugo icio muno ni muwi muthenya umwe ni tukarugama mama brother yakwa uria second born ri in fact by the way naithui akurirwo ni na brother yakwa second born riu ndatinda ngimira ndaiga akaiga ni ma yani ni o ucio noyo wekiraga ciugo iria ndiraiga hinya no aya angi ukona ni marona ta tutagateithika ukona ni mara give up na ihenya kamera tigai ku give up ngai witu no ariuka nona na muthenya umwe ri ngigithii wira ndathii wira itaninite nginya wiki mai mamu akiurira thimu akinjira riu Triza riu ningi tutirona gia kuria riu ningi nginyitwo ni kieha nginyitwo ni stress ngirigwo ati uria ndirokire wira ningi ndathia gwitio mbia na nginya ndirokire ni gathe ndihithie uyu na hindi ndari o ngiri ithathatu koguo ngiri ithathatu ona korwo no uheo no ugo ni ati ugucigayania ndoka ni gathe ndihithie brata yakwa ni mabati na ni getha twike maundu maria mangi ngirira muno ni ndirikanaga ndaririre kiriro kiari kinene muno ngirira ngirira ngiuria baba ni ndirikanaga ciugo iria ndoririe ngai ndamuririe unyariraga niki urekaga o muthenya ndire niki urekaga o muthenya ngie na meciria maingi niki o hau noho ngai wakwa ahereire rwimbo ruria njugaga ati thina ni umago akihe gikugo kiu ndirikana riu aheire chorus thina ni umago thina ni umago akikorwo ni myuyu na waya na ciana ikwa na cici ni ciana iria tuciaranirwo nacio thina ni umago ngai akihe rwimbo rũu ni ndirikanaga ndathambagia mucii uria ndandikitwo ngai akihe rwimbo rũu ati thina ni umago uguo niguo ngai okire na nie nditindanire ona nditindanire kana ni rwimbo tondu ndaimire kuria ndandikitwo ri ndathii kungi ri yani o aria ndathii ngakora rwimbo ruria ni rurecokera o aria ndathii ngakora rwimbo ruria ni rurecokera so niguo muthenya umwe ndaikarire thi rukiambia ni kurira ndarira nie by the way muturire wakwa watũraga wi wa maithori muturire wakwa wothe watuire wi wa ruo na maithori koguo ngirira ngirira ningi ugicokera thina ni umago thina ni umago angikorwo ni myuyu na waya na ciana ikwa na cici ni ciana iria tuciaranirwo nacio
Tena leu wa so mutanya ucio ngai ni akirire meciria makwa kwenda kwiuria atiriri niki kaundu gaka gecokeraga thiini wakwa ndioe kana no njikare thi nyandike rwimbo ndioe ngioya bairo na ibuku ndina ruo na maithori ngiandika ihenya ona ndiamenyaga ni ndu ndirandika ngandika ou thi yani riu ngai aheire kindu kigima thina thimumagwo angikorwo ndikandika wa ndagika moja ngirikia kwandika so niguo muthenya umwe nie na murata wakwa ndiri o wira-ini akinjira Triza ndenda undu are studio ngai-ini ngimenya niguo nani ndina karatathi gakwa ngiikia kambagi ngimwira ni sawa ni tuthie na hindi iria twathire ri akiina nani ngira producer nani ndina rwimbo ndirenda kuina na ndiri ciringi ona imwe ona ndiui kana studio ni irihagwo ni hakiri ciakwa iranjira gutirihagwo witikie ndari o mwana nginya hakiri ndirona studio ndirihagwo ngimwira my friend producer ona ndina rwimbo producer ri ndaramba kunjuria wina mbia kana ki nie no rwimbo ndainire ngirugama ngiina rwimbo ngirikia akinjikirira rwimbo tukiuga ni kuinuka ri mwiritu uyu akinjuritiri hi ni mwarikanie na producer ngimwira ni twarikanie na rwimbo akinjikirira ndinaruo thimu-ini akinjira aca ndirakuria kurikania uguo ndirakuria atiriri ni wamuriha ndaigua uguo ni ndamakire na ngihahuka ngimaka muno ngimwira ngai kai kurihagwo akinjira ni akirio nginya umuriha ngiri mugwanja ngimwira aca ndiri ona ciringi ndiri ngimwira nie no ake oire rwimbo rou ndathie ndona ni ngumucokeria ni ngamurehera a producer ucio ndimenyaga ahuthirirwo ni ngai kana ni atia tondu anjirire aca ndukandihe na rwimbo rwa andu rwaku uguo ndaruthikiriria ngai ni agurutwara handu ni ndakenire muno na ngicokeria ngai ngatho muno tondu rwimbo rou rwekwo challenge ni rwathire na andu makiitira makindeithiriria producer wakwa etagwo Sami wa Goshen Studio na ni ndimutiite na ni gutura ndimuhete gitio tondu niwe wonire kiheo giakwa na agigitikira na akiaga kunjika uru tondu ona ngiethire kuregana rwimbo rwakwa ni angiaregire naguo no ndaregire naguo koguo ngai wa moya kurathimage Sami wa Goshen Record haria hothe uri uri ungi nake wanjoire video etagwo Jomwat ngai wa moyo akurathime na agwike maundu mega mbugwe wa tene ni kunyitirira na video koguo after kuina rwimbo rou ngai ni ukire na agika maundu manene na ngihota gwikira mai gwitu na ngihota maundu maria manini manini ndonaga ta matangihotekeka maundu maria maturaga nie ndure wira wa nyumba maundu maria maturaga majiguithagia ruo maundu maria maturagia ngoro yakwa na ma-stress ngai wakwa agiuka na akinyonia ati mothe no mahotekeke na ni mahutho muno maitho-ini make tondu ndekirire thitima nyumba gwitu twaturaga tutari giti gia guikarira ngai akihe mbia ngigura giti na mami witu ndangirarira muthenya wa umuthi ta uria twararagira tondu ngai ni ukire na ngika maundu maria ndonaga nie kai mari maritu hari nie ngai agiuka akinyonia ni mahuthu na akimeka mwana wakwa akiingira cukuru na ngai witu ni mutumi na gutiri thomu wa mundu atoi onawe ri ni thina uriku ucio uragerera kwanyu ni thina uriku ucio uratuma wone kai wariganiire ni thina uriku ucio urekira ngoro yaku ruo ni thina uriku ucio urona kai utangihotekeka hari ngai ndwitikie ngai murata wakwa na ni aguka na aguthondekera muturire itikia ngai ndirikanaga ni ithue twari kionereria yathi ni tura-ini tondu ona ya kuria kiari ukinya gwitu thina ni umagwo thina ni umagwo thina ni umagwo angikorwo ni mioyo nawe ena ciari akwa na cicini cianairia tuceranirwo nacio thina ni umagwo so ni hari gibungo muno ndendete thiini wa rwimbo rou umuthi uyu ni itwaya turacokeria ngai ngatho ni undu wa kuria wothe ana turuo
cũng bena neuma go tudundera ga ciana citu ndamo mageri kamera ati muthenya umwe nitugacoka ha turi othe turianire turirikane kuria ngai witu aturutire na maria mothe atugereirie na haria riu atukinyite tondu ngai atugereirie ruo na mitangiko nigetha akana tutua kiria turi muthenya umwe ngai witu ni mutugina ni muigwatha ona wenda hoya maundu maria uragerera ngai witu akonekanire ona harä a tathiä harä itakinyä na nä njå ngai ana njerä na nä akanginyia ona kono aka nä anginyia harä a ndanerire rä gå kinya ngai nä akanginyia ho koguo nguga ngai wamwe må rathime na mwä ke maå ndå mega na å youtube ä no yakwa tothi na mbere kå watch na kå like na gå share na niä njä tekaga ta Teresa the Bed na å ngä korwo wä hau no wende kå nginyä namba yakwa nä 0704 9222 0706 549 222 Ngai wa moyo må rathime na mwä ke maå ndå mega na nä ngå kaga ha na part 2 ya karågano gakwa tondå karågano gakwa nä karaihu na nä karitå na nä njå ä ngoro yaku nä gå tuä ka ya kå rathimo nä rå gano rwakwa wata kå ũmä rä ria ngoro yaku na ä gä na mwä hoko.